Happy New Year. Happy New Year. Ohoro waku. Ndi mwega muno. Tutiagioka. Riu ri twi mweri wa Januari. Na he kaundu nie ndirenda gucokeria Ngai ngatho na ndirenda gucokia hamwe nawe na mwiroreri witu geithika njitagwo Karo your health coach kana tata wa Murio na ni jitongo wa Karanja MC ni mama wa Murio mama wa Murio tata wa Murio miaka 10 mithiru ri ni ageire na cervical cancer na ni ndahonire na riu ndina miaka 10 naguo mweri uyu ni mweri wa Januari uria tukoragwo tukiaria uhoro wa cervical cancer ni mahe undu wanjirire miaka 10 na Ngai ni atukinyiria ucokere ndirenda wire mwiroreri witu wanjirire atia. Okay, miaka 10 mithiru twamenyani na Karo miaka 10 mithiru na hindeto thutha wa kumenyana kwa hindi inene akigenerora murimu wa cancer na agenerora murimu wa cancer ndamuririe atiriri maundu maria mothe tugeragira Ngai ni akoragwo moyi na ngimwira Karo no ukorwo kurwara gwaku gwa cancer urarora nigetha Ngai akuhuthire kuhutia atumia ingi otora kungihoteteka and thutha wa kurutaniria na kumenya ati maundu maria mothe mahapena ni tondu wa hinya wa Ngai na maundu mothe mahaneka kwega kwa ndamihokete Ngai Karo no warwarire na warikia kurwara ugikono kiambiriria foundation itago healed sister ora ndago professor ire tiga ndu mona tande wa wana no mother you are touching lives ati thaici mundu ina cancer no ni atiriri ukorwo ina cancer ri tigukua ukorwo ina cancer ri tigo mwisho wa uturo na nikwenda kwendia mundu wothe tugutura muri atiriri ona ikorwo tondu ni mweri wa cancer ri ukorwo ina cancer tikuhe certificate ya gikuo if you can believe in yourself ni ndi mwiroreri wa mundu tagwo Joel Austin mamu wa Joel Austin ri nyarori na cancer na kuma ri arorire cancer ri umuthe na makiria ya miaka 37 kuma na ni ahonire cancer uguo ni kwena atiriri when you have a positive attitude na gwitikira na gucokeria Ngai ngatho mundu no ahone cancer na example njegari neno Ngai kogo no ara mawaria wega thank you muno wetikia Ngai rumenye atiriri Ngai ndangire korore kiundu atena mubango waguo so congratulations na thank you ni tondu awiro rakorwo kiruta na gukorwo kiariria andu ona kuyumiria kuga no warorie cancer na no warutirwo uterus na mada somari iguru that is so good tata wa Murio that is so good Ngai akurathime ona gwitikira kuyumite andu ngimuno metikira kuyumiriria nigetha mahote gukoma makiri maundu ta mau no no witikite kwa initiative na tukwenda ku encourage Aberia Foundation kinyira andu ingi muno ara mena makansa maririe na tuthi na bena kumahoya na maundu makwa memega thank you muno thumbs up thank you mwiroreri witu Ngugi wa Karanja MC kana mama wa Murio niwe ucio na ni thank you muno ni kunyumiriria tuthiite nake thabari nene akoretwo akihoya nanie na ndina campaign ngenda gukwira part 2 make sure no warora part 2 nigetha umenye atiriri ni campaign iri kuyo turenda gwika na Ngugi wa Karanja. Thank you, bye.